Oro rĩngĩ nĩ ndacokereria mũthikĩrĩria wa channel ya Tata wa Ngogoyo kũhana atĩa? Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ harĩa hothe mũrĩ Ngai nĩ amũmenyereire, nĩ amwĩkĩte wega, ona niĩ ndĩ mwega na nĩ ndacokereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria. Karibuni sana o harĩa hothe mũrĩ ndĩmũnyite ũgeni. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda kwarĩrĩria mahĩtia manene mũno marĩa arũme mekaga hĩndĩ ya ndamũrano kana hĩndĩ ya nguĩko kana rĩrĩa andũ marekana, mahĩtia manene mũno marĩa arũme mekaga. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmwĩraga maũndũ maingĩ marĩa ndehaga haha ndĩmũrehagĩra kũringana na ũrĩa mũtigaga comments kana mũkanjĩra tata arĩrĩrie ũndũ hana ũna na ũna, na nĩkĩo ndoka mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro ũyũ tũmenye nĩ mahĩtia marĩkũ we ũtoĩ mahĩtia marĩa wĩkaga, ndũĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ wĩkaga mahĩtia na ndũmenyaga nĩ mahĩtia wĩkaga. So ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa mahĩtia we wĩ mũndũrũme wĩkaga hĩndĩ ya ndamũrano ũtekũmenya nĩ mahĩtia ũreka. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria oro rĩngĩ ndĩmũririkanie nĩ niĩ wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, na nĩ ndamũnyita ũgeni o harĩa hothe mũrĩ, harĩa hothe mũrathikĩrĩria, harĩa hothe mũrerorera, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Mũtigae kwenyenya mĩtambo, ĩtĩkĩrai gũtwarana hamwe naniĩ nĩgetha tũrĩkĩrie tũrĩ hamwe. Gũtuĩkaga kĩambĩrĩria, kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Koguo ngĩrĩkĩria maũndũ marĩa ngoragwo ngĩarĩrĩria nĩ maũndũ ma bata mũno. Njoke ndĩmũcokerie ngatho inyuothe followers akwa, subscribers akwa, nĩ ndamũcokeria ngatho o harĩa hothe mũrĩ, arĩa marĩ US, UK, Germany, Canada, kũu guothe, arĩa marĩ Dubai, Qatar, wote ninawatambua. Nĩ wega nĩ tondũ wa support yanyu ndĩmũkinyĩrie ngatho, ndĩmwĩraga tondũ ndingĩhota kũmũnyita inyuothe no ndĩmũhagire kĩ wholesale na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmwĩciragia mũno. Karibuni sana thĩinĩ wa topic ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke a gũtwarana, na ndĩmũririkanie ũteithio ũrĩa mũnene mũngĩhota kũhe nĩ wa gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel yakwa, gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Ũcio nĩguo ũteithio ũrĩa mũnene mũngĩhota kũhe. Ũhihinye gakengere nĩgetha the moment nda upload video ĩgagũkinyĩra na njĩra ya naihenya, ũgakorwo ũrĩ wa mbere kwamũkĩra video ĩyo. Karibuni sana na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ kũrĩ mahĩtia maingĩ mũno arũme mekaga hĩndĩ ya ndamũrano kana hĩndĩ ĩrĩa marekana na endwa ao, na maita maingĩ matimenyaga maũndũ maya makoragwo magĩka nĩ mahĩtia. Ihĩtia rĩa mbere rĩrĩa we wĩ mũndũrũme wĩkaga, arũme aingĩ meciragia atĩ ndamũrano it's all about penetration, atĩ ndamũrano tu ĩkenagĩrĩrwo o hĩndĩ ĩrĩa weka atĩa, hĩndĩ ĩrĩa woka waingĩra thĩinĩ, waingĩra thĩinĩ wa kame, arũme aingĩ meciragia ĩyo nĩyo ndamũrano kana penetration nĩyo ndamũrano gũka wĩingĩrĩte thĩinĩ. Ndamũrano nĩ mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ enjoy ndamũrano ona atekũingĩra thĩinĩ wa kame kana ategwĩka atĩa, atekũingĩria mũtĩ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũenjoyaga ndamũrano kũhutia mwendwa wake tu agathaka nake akamwĩka foreplay ũrĩa kwagĩrĩire no ũkona othe nĩ matuĩka kĩ, othe nĩ matuĩka satisfied. No aingĩ mateng'agĩra mageciria atĩ we the moment waingĩra thĩinĩ rĩ, noguo ũngĩhota gwĩka atĩ, noguo ũngĩhota gũkenerera ndamũrano. Aca, nĩ kũrĩ mũndũrũme ũngĩkenerera ndamũrano ona ataingĩrĩte thĩinĩ, ona no arĩkĩrie, no arĩkie ataingĩrĩte thĩinĩ. So ndamũrano rĩ, it's not all about kĩ, about the penetration, aca. Na amwe ũkona nĩ marateng'erera mũno, ũkona nĩ kũrĩ arũme mateng'agĩrĩra mũno, we wĩ mũndũrũme ũrenda gũteng'erera mũno nĩ tarĩ gũcindana ũracindana na mũndũ, ũteng'erere nĩ tarĩ karũrigi ũrenda kũrũga, we wĩigue wega, no ũtige mwendwa waku ekĩte atĩa, mwendwa waku ahang'ĩte, we ndũrenda gũcaĩra mwendwa waku ũrĩa angĩhota kũigua, aca we ona ndũrĩ na wĩra nake, we wendaga ũteng'ere harĩa ũthiĩ wenyerete ihenya wĩke atĩa, ũrĩkie wehereire. Macio nĩ mamwe ma mahĩtia marĩa arũme mekaga, gũthiĩ harĩa we ũrathiĩ ũrenda gũthiĩ na ihenya rĩaku, nĩ tarĩ gũteng'erio ũteng'eretio, nĩ tarĩ nĩ tarĩ yani nĩ tarĩ kĩndũ kĩrora, nĩ tarĩ kĩndũ kĩrora koguo nĩkĩo ũrateng'erithania nakĩo, koguo we wathiĩ harĩa rĩ, ona ndũkũgĩa time na mwendwa waku, ndũkwenda kũmenya kana mwendwa waku nĩ egũkinya kĩndũ gĩtagwo climax, aca ũcio ti wĩra waku, we nĩ ũthiĩ harĩa ũteng'ere wĩke atĩa, ũrĩkĩre ihenya wĩkĩte atĩa, wehereire. Macio nĩ mahĩtia marĩa arũme mekaga. Macio nĩ mahĩtia manene mũno na mahĩtia marĩa mũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũndũ wa mbere ndauga ndũgateng'ere penetration, tondũ mwĩciragia maita maingĩ penetration nĩyo ĩtũmaga mũndũ aigue wega. Aca, to mũhaka ũite wa penetrate. Ona ũta penetrate rĩ, mũndũrũme nĩ ekũhota gwĩka atĩ no ahote gũita. Na nĩ ngwĩraga ona mũtumia rĩ, to mũhaka ũingĩre thĩinĩ nĩgetha mũtumia arĩkie. Aca, mũtumia no akene na no aigue wega, no akinye climax ona ũtaingĩrĩte thĩinĩ. Nĩ gũkũ depend na we mwĩkani rĩ, ũramwĩka na njĩra ĩrĩkũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ihĩtia rĩa kerĩ rĩrĩa arũme mekaga hĩndĩ ya ndamũrano nĩ gũkira. Ũkona mũndũrũme wĩ mũtumia wĩ haha, mũndũrũme nĩ agĩkũrutĩra wĩra, no mũndũrũme ũrĩ agũkirĩire gũgũkira, ona ndara realize kana hena mũndũ enake. We ara concentrate na ũrĩa areka, na ũrĩa areka, no we ndarenda gũgũcaĩra we. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũreka mwendwa waku rĩ, communication njugaga nĩ very very important. Ũga communicate na mũndũ waku, tiga kwenda gũkirĩra mũndũ waku. Rĩu wamũkirĩra rĩ, nĩ wakĩngirĩra niĩ ndĩ tata wa ngogoyo. Ngũmenya atĩa kana nĩ ũra enjoy ndamũrano kana ndũra enjoy? Ngũmenya atĩa kana nĩ ũraigua wega kana ndũraigua wega? Ngũmenya atĩa kana nginya ona gũkũhe nĩ ndĩrakũhe wega kana ndirakũhe wega? Silence nĩ ũndũ ũngĩ. Mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa arĩ harĩa ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkira, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ respond, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ spice ũndũ ũrĩa ũreka, nĩgetha ona mũndũ ũrĩa mwĩnake ũmwĩkĩre kĩ, ũmwĩkĩre motisha ya ũndũ ũcio, ũmwĩkĩre yani cama, yani ũtũme aigue cama wa ũndũ ũcio. No rĩu ũngĩthiĩ na mũndũ ũmũkirĩire, ndũraria, we warĩkia rĩ, ũcomoke ũkome, mũndũ ũcio rĩ ndangĩmenya kana nĩ ũraigua wega kana nĩ weka kana ndũneka atĩa kana ndũnaigua wega. Nĩ wega kũ respond, at least ũkonia mwendwa waku atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũreka atĩ nĩ ũrakenerera. No ta ũrĩa ndĩmwĩraga ũhoro ũyũ rĩ, ndĩmwĩraga ndamũrano ĩkoragwo ĩhana mũbira wa kĩ, ĩkoragwo ĩhana mũbira wa volleyball. Nĩ ũgaikia mwena ũyũ na niĩ ngawĩikiria mwena ũyũ tũgacemania gatagatĩ. So hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩte rĩ, niĩ ndĩ tata wa ngogoyo rĩ, mũtumia ũcio ũngĩ rĩ, ndangĩmenya kana nĩ ũraigua wega kana nĩ ũrakenerera. Ũkirĩte oro gũkira. Koguo rĩ, ona nĩ egwĩka atĩa, ona nĩ ekũigua atarĩ na bata wa gwĩka atĩa, wa kuonanaga nawe maita maingĩ, tondũ mũndũ ona ndũmũheaga kĩ, ndũmũheaga moral. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrera mũndũ nĩ ũraigua wega rĩ, mũndũ ũcio nĩ ũmũheaga moral wa gwĩka atĩa, wa kũ put more effort kana kwĩrutanĩria makĩria. No hĩndĩ ĩrĩa wakira rĩ, nĩ kuonania gũtirĩ ũndũ ũreka atĩa, gũtirĩ ũndũ ũraigua. Koguo nĩ wega gwĩka atĩa, nĩ wega kũ respond nĩgetha ona mwendwa waku amenye nĩ harĩ ũndũ ũraigua. Macio nĩ mahĩtia ma kerĩ arũme mekaga. Mahĩtia ma gatatũ marĩa mũndũrũme ekaga rĩ, nĩ kũ apply kĩndũ gĩtagwo too much force. Ũrenda gũka na force nene mũno mũno mũno, wĩingĩrĩte nĩ tarĩ kĩa hinya, ũrenda kũnjĩka kĩa hinya. Tiga kũ apply force. Mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ mũndũ waku rĩ, mũmenyerere, thiĩ kahora. No rĩu amwe mokaga mena force nene mũno, nĩ tarĩ yani kwĩrutanĩria ũrarutia nditi. Haha hatirĩ ũhoro wa gũtinda ũkĩrutia nditi. As long as mwendwa waku nĩ prepared rĩ, na wĩ prepared rĩ, niĩ ndimenyaga nĩ force ya ya kĩ mũ-applyaga. Ũkona mũndũrũme oka ateng'ereire, atĩ oka arũgĩrĩire kĩ, oka arũgĩrĩire noe, atĩ arenda kwamba gũ stimulate kĩ, arenda kwamba gũ stimulate noe. Na rĩu rĩ, woka ũmĩhutahutĩtie ihenya ihenya ihenya, wambe ũmenye atĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, ona kũmũhutia nĩ ũkũmũtihitihia, tondũ noe ĩkoragwo ĩ kĩndũ very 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 soft, nĩ kanyama keho gakoragwo karĩ very very soft. Koguo ona ũngĩũka ũmũrũgĩrĩrie na force rĩ, mũndũ ũyũ ona nĩ ũgwĩka atĩ, mũndũ ũyũ ona nĩ ũkũmũtihia. Na ndũgecirie atĩ kũrũgĩrĩra mwendwa waku hĩndĩ ĩrĩa ũramũhutahutia no ihenya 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 ihenya, handũ ha kũmũthatha kahora atĩ mũndũ ũcio nĩ wega araigua. Gũtirĩ mwega mũndũ akoragwo akĩigua. Hĩndĩ ĩrĩa wahutahutia mwendwa waku no ĩtarĩ bunjo wĩnayo, mũndũ ũcio nĩ ruo aiguaga, ti wega akoragwo akĩigua. Na no ũtũme nginya mũndũ ũcio no yake ĩke atĩa, ĩgande, ĩgatuĩka numb. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ we ũroka ũ apply force. Na ũtanamba gũkinya harĩa no-inĩ rĩ, nĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩamba gwĩka atĩa, ũngĩamba kũhutia mũtumia, ambĩrĩrie na gũkũ igũrũ ũthiĩ wĩikũrũkĩte, to mũhaka ũke ũrũgĩrĩire noe. In fact noe ũngĩkorwo nĩ ũkũmũhutia rĩ, reke ĩkorwo ĩrĩ ya mũico. Hĩndĩ ĩrĩa wambirie kũmwĩka atĩ, hĩndĩ ĩrĩa wamũhutahutia gũkũ kũngĩ rĩ, wambirie kũmũ stimulate gũkũ kũngĩ rĩ, atĩ ũgĩkinya harĩa no-inĩ rĩ, mũndũ ũyũ nĩ atuĩkire wet biũ, na nĩ atuĩkire much stimulated, na nĩ atuĩkire stimulated wega atĩ nĩ ũkũhota gwĩka atĩ, nĩ ũkũhota kũingĩra harĩa wega. Tondũ noe the moment wamĩhutia, ũhutĩtie gũkũ kũngĩ mũtumia akamba gũkenera gũkũ kũngĩ rĩ, nĩwona ndĩrĩ wĩra mũnene, tondũ mũtumia already nĩ agĩire na feelings icio rĩ, nĩ aiguire na kĩũndũ kĩu rĩu nĩ arenda rĩ, gũthiĩ ũhutĩtie Ũhutĩtie na oil mũtumia ũcio egũthiĩ wĩkĩte atĩa? Egũthiĩ arĩkĩtie. Koguo rĩ, ndũkanende kũ apply force hĩndĩ ĩrĩa ũreka mwendwa waku. Hau ti handũ ha gũthiĩ gũteng'erera, ũthiĩ ũ apply force tarĩ nditi ũreka atĩ, tarĩ nditi ũragĩra, aca. Thiĩ kahora, ndũgakorwo wĩna ihenya rĩu inene rĩa gũthiĩ ũhũthĩrĩte hinya gũkĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũ treat ndamũrano kana ngwĩko tarĩ ihenya. Nĩwona ũrĩa andũ makoragwo mekĩrĩirwo karũrigi atĩ no mũhaka ũteng'ere ũhĩtũke na karũrigi kau. Rĩu we ũtuaga tarĩ andũ angĩ ũrateng'erithania nao atĩ muone nũ ũgũkinya karũrigi-inĩ na ihenya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Haha hatikoragwo harĩ ũhoro wa gũkinya karũrigi-inĩ. Race ĩno nĩ yaku wĩ wiki na mũndũ ũrĩa ũreka, gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũrateng'erania nake. So ihenya rĩrĩ rĩnene ũroka narĩo rĩ, atĩ nĩ ta ũrenda gũkinya finish line na ihenya rĩ, ũrakinya finish line na ihenya nĩgetha kĩ? Ũganwo nũ? Tiga ha ũkorwo wĩna ihenya rĩu inene atĩ nĩ ũrenda gũkinya finish line na ihenya, mũndũ ũyũ mwĩnake rĩ, ndarĩ na ihenya rĩa gũkinyio finish line. Nĩ mwambe mwĩke maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha ũmũkinye kĩ? Nĩgetha ũmũkinyie finish line. Koguo tiga gũkorwo wĩna ihenya inene atĩ nĩ gũteng'era ũteng'erete, nĩ ta ũteng'erete, nĩ ta mũteng'erithanĩtie na mũndũ wĩ thutha waku, muone nũ ũgũcinda na ihenya. Aca, we nĩwe wĩ haha, nĩwe ũra control kĩ? Nĩwe ũra control ihenya rĩrĩ wĩnarĩo. Angĩkorwo nĩ mũbira, we nĩwe ũra control mũbira na nĩwe ũramenya atĩrĩrĩ, ũkũingĩrĩria ngoru ha. Koguo rĩ, tiga gũkorwo wĩna ihenya inene. Angĩkorwo nĩwe ũra control mũthako rĩ, nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, harĩa ũkũrĩkĩria rĩ, nĩ handũ hahana atĩa. Koguo ndũgoke haha wĩna ihenya inene, nĩ ta he mũndũ ũkumĩte thutha ũrĩa mũrateng'erithania nake. Ũndũ wa mũico ũrĩa ngwenda kwarĩrĩria haha nĩ moving too fast. We ũrenda gũka tu wĩingĩrĩte thĩiniĩ, ndũrenda kũ warm up mũndũ waku. Mwĩrĩ nĩ wendaga time ya gũtuĩka warmed, ũka warm up mũndũ waku, at least ona akagĩa na ũrugarĩ ũrĩkũ, akagĩa na ũrugarĩ ũcio. No rĩu we nĩ woka ũteng'erete, ũrenda gũka wĩingĩrĩte, ũke wĩingĩrĩtie mũtĩ thĩiniĩ, no ndũrenda kũ warm up mwendwa waku nĩgetha ona ũkĩingĩra harĩa rĩ, ũkorwo wĩna wĩra mũhũthũ. Ndĩmwĩraga maita maingĩ ũngĩrega kũ warm up mwendwa waku, na kũ warm up mwendwa waku nĩ kuga atĩa? Kũ foreplay nake, ũngĩrega gũthakathaka na mwendwa waku nginya ũtigĩrĩre mwendwa waku nĩ atuĩka ready, ũmenye ona wathiĩ harĩa nĩ wĩra wa tũhũ ũraruta. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũndũ wa mbere, mũndũ ũcio ndarĩ prepared, gũtirĩ foreplay wamũnengera. Mũndũ ũcio ona amũingĩra rĩ, handũ ha kũigua wega ekũigua ruo, nĩ ekũbeki etue nĩ araigua wega, no gũtirĩ wega araigua, tondũ arabeki nĩgetha agũkenie. So mũndũ ũcio nĩ ekũbeki nĩgetha agũkenie, no gũtirĩ wega areka atĩa? Gũtirĩ wega mũndũ ũcio araigua. So ũguo ndĩrenda kuga nĩ kuga atĩ kũ warm up mwendwa waku rĩ, nĩ ũmũ prepare, ũmũhutahutie ũrĩa kwagĩrĩire, ũmũ foreplay wega, nĩgetha ona ũkĩingĩra harĩa rĩ, mwendwa waku nĩ egũkorwo arĩ ready na nĩ ekwamũkĩria ndamũrano ũrĩa kwagĩrĩire. So macio nĩmo mahĩtia mamwe marĩa arũme mekaga hĩndĩ ya ndamũrano, na nĩ mahĩtia ũngĩhota kũma avoid. Ndũgateng'ere harĩa ta mũndũ ũrĩa mwĩnake tarĩ mwĩhĩtũkĩri ũrehĩtũkĩra. Ona mwĩhĩtũkĩri rĩ, nĩ amenyagĩrĩrwo, na ũngĩkorwo maita maingĩ nĩ mwendwa waku ũreka rĩ, mũndũ ũyũ mũndũ ũramwĩka ũmũthĩ na nĩ ũkamwĩka nginya rũciũ. Koguo ũkĩmwĩka rĩ, mũbacĩrĩre ũrĩa kwagĩrĩire, no mwĩke ũrĩa angĩkenera, atĩ ona rũciũ ũngĩũka uge nĩ ũrenda kũmwĩka rĩ, mũndũ ndegũkorwo ena kĩ? Ndegũkorwo ena thĩna. Maita maingĩ atumia tũregaga gwĩkwo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ we nĩ ũrenda kũnjĩka, no ndũrenda kũmenyerera, ndũrenda kũnjĩka na njĩra ya gĩtĩo, ũrenda gwĩka we ũrĩa ũreka atĩa, we ũndũ ũrĩa ũragũkenia rĩ, nĩguo ũrenda we gwĩka, no we ndũrenda kũmenya kana ngoro yakwa nĩ ĩrakena, kana niĩ nĩ ndeka atĩa, kana niĩ nĩ ndĩraigua wega. Macio nĩ mo mahĩtia marĩa arũme mekaga. Ngwĩciria nĩ wanyita mahĩtia marĩa arũme mekaga hĩndĩ ya ndamũrano nĩmo macio, na nĩ mahĩtia ũngĩhota kũ avoid as much as you can. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũkinyia hau, ndĩmũririkanie oro rĩngĩ nĩ niĩ wanyu Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo, na ndĩmwĩre njũkaga haha tũthome, ona niĩ ti atĩ nĩ kũmenya njũĩ mũno, no njũkaga haha tũthome, warehe topic rĩ, na niĩ ngamenya ũrĩa ngũmĩrehe nĩgetha tũgatuĩka a gũteithania, na ngakena mũno nĩ tondũ arĩa manginyagĩra makanjĩra tata nĩ ndeithĩkĩte. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ngũkinyia hau hwainĩ wa ũmũthĩ, ndĩmwendithĩrie mahinda mega. Ngai amũrathime. Shalom, shalom, shalom.